Vini thaa ithatu cia hwaini uyu ni mutamburuko wa mohoro na muthenya wa umuthi ni kere ga kiumia tariki 16 mweri wa mugetho. Reke tuone mamwe ma maria mari thiini wa kiondo gitu kia mutamburuko wa mohoro. Igoti kwaga kuheana itua ria kana Sonko ni afati kuhingirwo thiku 30 niguo ambe acokio thibitari-ini nginya tariki 26 mweri uyu. Na mukiri gukira aria angi ndara kuona ndungimenya niki tondu na haria angithie hihi no ahuthirwo uru ni ukiri ucio wake. Family imwe mwena wa Gatundu ya Rugongo guikara na haho thutha wa muiretu wa uria ni muruto wa secondary kura na njira ya kiriga mieri 3 riu. Na andu aya marihitio ngui biu tondu aria ngui no kurihire hangi riu twina thina ni tondu wa riri no anyite mwana ari tutekumenya. Mundurume wa ukuru wa miaka 34 kuma itura-ini ria Bobo county-ini ya Murang'a kuria nyama cia ngui na gutiga aingi na ciuria cia kiria kirathi na mbere. Na nukuhura andu faini tondu ni magura panado kana ndawa chemist-ini hau nduri kindu wateithia. Hihi ni ui ati kuri na uhotekeku nduringagira nduka-ini ya ndawa gucigura utandikiirwo. Haya ni mwihoko wakwa wi mohoro haria hothe ukiri ngakunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a mutwathiriri na njira ya ciko etagwo wagaki wa muthoni. Tukiambiriria na riboti to ya mbere ni ati igoti ni rirugamitie maabitha borithi ya kuhurana na ciko cia wikinae guku bururi-ini ATPU kumana na guthie kuria ciuria uria wari governor wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ari thibitari-ini nginya riria akaheo rutha kuma thibitari niguo acokio igoti-ini kuhingurirwo thitango. Mucirithania wa igoti ria Kahawa Diana Mochache ni worutire watho uyu akiuga kuringana na riboti ya thibitari Sonko ni arabatara urigiti na uguo athana aheo ihinda ria riera riria riagiriire kwamukira urigitani ucio arenda kwamukira. Maura Wagunya ni wo tuhaririirie riboti ino. Uria wari governor wa county ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko eguthie na mbere kwamukira urigiti thibitari-ini wa Nairobi kwa ihinda thutha wa igoti kuiganira na riboti ya thibitari iria yonanitie Sonko ndakoretwo akigua wega noguo bata wake guthie na mbere kwamukira urigiti uyu hatari guthinio na njira yothe. Sonko uria gucoketio igoti-ini ria Kahawa kuria agomeirwo ni thitango cia guthugunda ciiko cia wikinae bururi-ini akoretwo akiamukira urigiti wa kuhaica thakame, murimu wa ngoro hamwe na ingi undu uria mucirithania Diana Mochache augire arabatara urigiti mubacirire hatari guthinio ni mundu wothe nginya igue wega. The investigations against the respondent and in particular personal interviews shall cease until when he is discharged. And upon discharge, he shall be escorted back to this court. The court to be informed a day earlier because doctors would always tell you you'll be discharged the following day. Nekumana na undu uyu igoti riathanire Sonko acokio thibitari-ini wa Nairobi kuria akoretwo akiamukira urigiti uyu kwa ihinda na muno makiria atha maabitha kuhurana na wikinae bururi-ini a ATPU kwaga guthie kumuria ciuria ri thibitari-ini nginya rikie kurigitwo. Although the prosecution counsel have conceded to the request by the respondents counsel that ATPU do continue interrogating the respondent and that is conduct interviews in hospital, it is my considered view that that would amount to a violation of the respondent's right to a conducive environment to enable him to heal. There is no way his blood pressure will stabilize if the ATPU officers continue entering his room while he's rested. Watho uyu ni ona thengia wa mawakiri ya miena yeri gukorwo maiguithaniirie maabitha ya no macerere Sonko ari thibitari-ini undu uria mucirithania Mochache augite ni mugaru na watho kuona kuringana na gatiba mundu wothe ari na kihoto kwamukira urigiti ateguthinio na njira yothe
na kuria Sonkwe gukinyitie igoti-inĩ nĩ arigitani ake arĩa megũikaraga makĩmũthũrimaga ũgima wake. Progress report shall be filed every Monday every Tuesday until when the respondent is able to be discharged from the hospital, and those are the orders of this court. Cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 26 mweri ũyũ na kũrĩa Sonkwe akahingũrĩrwo thitango iria ikoretwo imũgũmĩire cia gũthugunda ciĩko cia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ wona akorwo ahetwo rũtha kuma thibitarĩ-inĩ. We have taken an ancient date on 26th of this month. It is on 26th of this month at about 2 o'clock. We shall know better what further on the way forward, what should be done. Ngiribotara Kameme TV, njitagwo Mohoro Wagunya. Ministers o ũndũmwe na maabitha ngũrani ya thirikari no mathiĩte na mbere na kwambĩka icera rĩa gũthũrima tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere ũmũthĩ makĩamba hema kaunti-inĩ itiganĩte cia Murang'a, Narok o ũndũmwe na Naikuru. Na torĩa Nũngari wa Kamau aratũtarĩria maabitha aya maronekana ta marĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ciĩranĩro cia mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrĩ mũingĩ nĩ ciahinga mbere ya arĩkĩrĩrie itĩna rĩake. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu, ministers andĩki a karu atabarĩria mĩhang'o ĩtiganĩte ya thirikari o ũndũ ũmwe na maabitha angĩ thirikari-inĩ makoretwo makĩrĩire icera rĩa gũthũrima tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ. Mũthĩ icera rĩrĩ rĩambĩkirwo kaunti-inĩ itiganĩte ta Murang'a, kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa minista matongoretio nĩ minista wa maĩ Cecily Kariuki mathũrimire harĩa waki wa tabarĩra ya maĩ ya Northern Collector kinyĩte mwaka ũrĩa ũtanyĩte kũhũthĩra ciringi bilioni 3.8 na gũcoka gwethera kĩhonia thĩna wa maĩ ũrĩa ũkoretwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ twathĩtwo nĩ mũthamaki na tũgetĩkĩra atĩ Juni ĩgĩkinya hau mũico nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie project icio, na nĩkĩo tũgũtũmĩtwo gũkũ mũthĩ tũke tũhakikisha gũtirĩ na itilafu, tũhakikisha atĩ wĩra no ũrathiĩ na mbere na tũmwarĩrie tũmwĩre ithuĩ twĩ wĩra na President Uhuru Kenyatta eke. Kaunti-inĩ ya Naikuru kumana gĩkundi kĩngĩ kĩa minista matongoretio nĩ minista wa ũkui na mĩako James Macharia gũkũ magĩthũrima gĩcukĩro kĩa mĩrigo mwena wa Naivasha ũndũ ũmwe na ũtambũrũkia wa reri ya kĩrĩu kuma Naivasha nginyagia mwena wa Maraba. Kaunti-inĩ ya Narok maũndũ matiuma ngũrani, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe agĩtongoria mĩhang'o ya gũthũrima tabarĩra itiganĩte cia thirikari harĩ hamwe na tabarĩra ya mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko ĩrĩa kũhũthĩra ciringi bilioni 1.7 barabara itiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Narok, ceceni nini ya thitima ya Suswa o ũndũ ũmwe na ũrĩa thibitarĩ ngũrani ikwandandũrwo. We also saw some areas where we need to improve and perhaps give it a facelift. I know you have challenges concerning power, not only the hospital but the whole Narok County, but I want to assure you that soon we are going to complete our line from Olkaria up to Narok. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atigarĩtie mĩeri ĩtanyihĩire 17 akorwo akĩrĩkĩrĩria itĩna rĩake rĩa kerĩ na ihenya rĩrĩ rĩa ministers rĩroneka tarĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ mahota kũhonokia ciĩranĩro ciake irĩ mũingĩ. Tumeshukuru sana kwa ile tour ya CS ambao wametumwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Nĩ arenda tũhakikishe atĩ nĩ twaruta wĩra na ihenya mũno nĩguo benefit ciambĩrĩrie gũkorwo cia andũ amako. Ici nĩ imwe cia tabarĩra iria mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akĩhingũra wona ambĩrĩria icera rĩake kũrĩ mũingĩ, na haha noho atanyĩte kũringa nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe harĩ kuonia mũingĩ maũndũ marĩa ahotete kũhingia na oho kũmauha manyite mbaru riboti ya BBI. Mũririkanie tũkĩrĩ na wĩra hau kabere na no wĩra wa kwĩbanga, na nĩ mũiguĩte mũthamaki nĩ arĩtie na akaria kũrĩa arĩ na mwana mũgĩ ndarĩ kĩ. Amwe a minista arĩa twaranĩirie nao makiuga gĩkĩ no kĩambĩrĩria tu nĩ amu matukũ megũka megũkorwo na mĩhang'o mĩingĩ ona makĩria, imwe cia tabarĩra iria marathũrima igĩtanywo gũkorwo irĩkĩte mbere ya mũtongoria wa bũrũri eherete wathani-inĩ. Leo ni siku mwanzo kwenda sisi wote kuja, lakini tutaendelea kuja ili kuhakikisha kwamba hizo miradi zote ambazo mlikuwa mmeahidiwa zimefanyika. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Haya, kaunti inyanya nĩcio cirĩkĩtie kũhĩtũkia riboti ya BBI gũkinyĩria ũmũthĩ
guku ithabu ria iria cigũithĩtie rĩkĩrũgamĩrĩra kaunti imwe tu. Ũmũthĩ kaunti ya West Pokot, Busia na Trans Nzoia, Narok na Vihiga nĩcio cihetũkirie riboti ino ya BBI. O nĩguo gũkĩhana thĩinĩ wa kaunti ya West Pokot hĩndĩ ya kwarĩrĩria ndereti ĩyo. To ensure that we improve motion. I don't want to anticipate, but I have confidence, Madam Speaker, that we will be counted. For those of us who did not manage to contribute to the Constitution of Kenya 2010, Madam Speaker, I think this is an absolute time to also contribute and look into the consideration for the amendment of the Constitution. But I'm sure you are aware that your office received the Kenya Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 on the 27th January this year, Madam Speaker. And it was received, Madam Speaker, when the parliamentarians were on recess. And as soon as the House resumed, Madam Speaker, you ordered that the House looked into this document. Speaker. Oguo nĩguo maũndũ makĩhana thĩinĩ wa kaunti ya West Pokot. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thikũ ya 21 harĩ thikũ 90 iria ikihetwo gukorwo ikiarĩrĩria riboti ino ya BBI. Gũcokia thutha kiumia kĩhĩtũku, kaunti ithatũ nĩ ciarĩkirie kũhetũkia riboti ino ya BBI na kaunti ĩmwe nginyanagio mũthĩ nĩyo ya gũithirie riboti ino arĩ kaunti ya Baringo. Kiumia kĩhĩtũku, kaunti ici ithatũ nĩ hamwe na kaunti ya Siaya, Kisumu na Homa Bay iria ciahetũkirie riboti ino. Na thĩinĩ wa mapu itũ ya Kenya kũhetũkĩra guoko gwakwa kwa ũmotho nĩ tũrona bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa mapu ĩno ĩna counties 47. Thĩinĩ wa mapu ĩno hena marangi matatũ, hena rangi ũcio mũtune, hena rangi wa kenyeni na ũcio ũngĩ nĩ rangi wa kĩmũhu. Na rangi ũyũ wa kĩmũhu nĩ kaunti iria irathiĩ na mbere na gũkorwo ikiarĩrĩria riboti ĩno ya BBI, na kaunti ĩyo ĩna rangi mũtune nĩ kaunti ĩmwe tu ĩrĩa nĩ ya Baringo ĩrĩa yagũithirie riboti ĩno ya BBI. Thĩinĩ wa mapu ĩno kwĩna rangi wa kenyeni. Ici nĩ kaunti ithatũ iria cirĩkĩtie kũhetũkia riboti ĩno ya BBI, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kaunti ithano iria irĩkĩtie kũhetũkia riboti ĩno ya BBI gũgĩkinyĩria kaunti 8 iria ihetũkĩtie riboti ĩno ya BBI. Na o ta ũrĩa ndagĩkwĩrithĩirie nĩ tũrĩthiaga na mbere na gũkũmenyithia thĩinĩ wa mapu ya bũrũri witũ nĩ kaunti irĩkũ irĩkĩtie kũhetũkia riboti ĩno ya BBI. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora mapu-inĩ itũ, kaunti ya West Pokot nĩ ĩrĩkĩtie kwarĩrĩria riboti ĩno ya BBI na ĩkarĩkia kũhetũkia, na nĩ tũgũkorwo tũkĩona nĩ rangi ũcio wa kenyeni nĩ kaunti ya West Pokot mũthenya wa ũmũthĩ ihetũkĩtie riboti ĩno. Kaunti ya kerĩ ũmũthĩ nĩ kaunti ya Busia ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũkĩhetũkia riboti ĩno ya BBI mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, Trans Nzoia nĩ ya gatatũ ĩrĩa ĩhetũkĩtie riboti ĩno na ĩkakĩrĩkia kwarĩrĩria thĩinĩ wa mbunge yayo, na kaunti ya Narok nĩ ya kana gũkorwo ĩkĩhetũkia riboti ĩno ya BBI. Kaunti ya gatano nĩ kaunti ya Vihiga, tukiona thĩinĩ wa mapu ya bũrũri witũ rangi ũcio wa Kenya nĩ ũrona hau nĩ kaunti ya Vihiga ĩkĩhingia kaunti ithano mũthenya wa ũmũthĩ iria irĩkĩtie kũhetũkia riboti ĩno ya BBI. Gũkinyanĩria na ũmũthĩ nĩ kaunti ĩmwe ĩrĩa nĩyo ya Baringo ya gũithirie riboti ĩno ya BBI kiumia kĩhĩtũku. Haya, angĩkorwo
county 24 nicio cigukorwo ikihetukia riboti ino ya BBI. O ne kuringana na watho, o ne kuga atiriri ati wigiririki wothe ugakorwo ugicokerio mbunge cia bururi, na thutha-ini ucio mihango ya gutabania referendum niguo gakorwo igitabanio guku bururi-ini. Ndenda tukorwo tukimurika mapu itu muthenya wa umuthi tukione county ici 8 hamwe na county iria irikitie kuguithia riboti ino ya BBI. Haya, kwina county ya West Pokot, county ya Trans Nzoia, county ya Busia, Siaya, Homa Bay, Vihiga, Kisumu na Narok. Umuthi ni county 8 iria hetoketie riboti ya BBI, na county iria guithetie riboti ino ni county ya Baringo. Haya, rangi ucio wa kimuhu ni iria iragithi na mbere na gukiaririria riboti ino ya BBI. Ni turigithiaga ikinya gwa ikinya tugikumenyithagia thabari ino ya referendum uri hana, na county iria irigithia na mbere na kunyita mbaru riboti ino, na county iria itegukorwo ikinyita mbaru riboti ino ya BBI. Reke tobe tugiikirie oro hanini, ni tugukorwo tugicokereria na mangi maingi tuthi na mbere na mutamburuko witu wa Mohoro. Wanagia na kiroto gya kugia mucii guku Nairobi, ukamaka ni kurigwo kurutia ku. Ndukamake ringi tondu Certified Homes Limited nitukureheire Sukari Heights, haria kahawa sukari dakika 15 tu kuma CBD. Ici ni nyumba kirorerwa ciakitwo na mwakire wa kiriu utigirira we na nyumba yaku ni mwaikara wega. Ukawegwatire studio, 2 bedroom, 3 bedrooms na 3 bedrooms in a servant quarter. Kwambĩrĩria ciringi milioni 2.5 peke yake. Deposit na ciringi milioni 1.5, balance ulihe na mieri 24. Tucerere wabici citu West Compoint 4th floor, Westlands, uko Nairobi. Namba itu ya thimu ni 0729 456 077, www.certifiedhomes.co.ke. Certified Homes, affordable luxury. Nyumba njega yonekaga na mabati maria gititwo namo. Mabati mega ni maria makoragwo mathondeketwo me magutura na magemu. Tuthondekaga mabati magikiro kia iguru, mabati magutura miaka meigi na mathaka. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu wane kugita wicirie Penta Mabati, tondu tukoragwo na mabati ma kugitha nyumba yaku kiumbe ya guikara, estates ona nginyagia nyumba nene cia makambuni. Ithue Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urabatarwo kurea 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakuja. No tuheanaga free delivery guothe bururi-ini. Ihinda riri ni turendia profile mabati na thogora wa offer wa ciringi 350. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta. Naitwa Peter Kamau Mwangi, nafanya kazi pale Katanga Kirwala, kazi ya bodaboda. Naitwa Gabriel Kariuki ama Sadiki. Na wakati mimi nafanya kazi yangu ya bodaboda, nimesikia hii game inaitwa Tatua Tatu, na nimeanza kuicheza na nimekula pesa nyingi sana. Huyu rafiki yangu vile alikuja akanionyesha ka message, akaniambia mimi ni mmoja wa wale unasikiaga wamesida. Niliona na nikaona kabisa. Nilikula 75,000 na nikafurahia sana. Hii tatua ni ya ukweli kabisa. Hata mimi mwenyewe bado sijacheza, lakini niko na hiyo matarajio hata mimi nitakuja tu kuwa msidi kama yeye. Nimeonyesha mabeste wangu pale kwa stage na nikawaambia hii game ni ya ukweli. Cheza Tatua Tatu ni rahisi kama 1 2 3.
Tugacokereria oro ringi ngakunyita ugeni tuthina mbere na mutamburuko witu wa mohoro. Makiria ya onjoria magana kana ngiri 3 tauni-ini ya Olkalau maratara hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa kambuni ya reri kuroka kumomora miako kuria maraigite biacara ciao. Marina marakara onjoria ya maugite matinaheo ihinda ria guthamia indo ciao ona thengia ya amwe ao gukorwo mandikanire na kambuni ya reri na ikemetikiria gwaka mugunda-ini uyu. Ngina wa Wandurwa nowe utuhaririirie riboti no kuma mwena ucio wa Olkalau. Mihang'o ya o muthenya tauni-ini ya Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua umuthi irugamire ceni makiria ya onjoria ngiri 3 makirorera matari na wiki nyumba ciao cia biacara ikimomorwo na gutwika tiri. Miako ino yothe yakitwo mugunda-ini wa kambuni ya reri yothe ikimomorwo niguo kuhe kanya mubango wa thirikari wa kwaramia reri kuma tauni ya Gilgil guthi Nyahururu, no kuringana na onjoria aya miako ino yothe igiakwo thirikari yari maitho na oho onjoria amwe makiheo marua ma waki ni kambuni ya reri. Niki kiagiririe in forehand mutuire goko tikwanyu gutumukonie eherai gutumukonie tondu ngiukire nditoro ngiukira ngiuka gwaka haha. Thaa 11 cia hwaini wa ira maundu niguo maracenjirie onjoria aya makiheo nutithi ya mathaa 3 gukorwo mathamitie indo ciao. No ira ni kurokire thigari nyingi muno ciena thimbo na micinga na maratwikirira kiosk ciothe X. Ruo rutinahithika maitho-ini mao makeiturura kuona haha niho maramathagira family ciao. Ngire mugunda ngire uyu hoko ngindihokete no tumoko tu twakwa thiu ni mwatunanga mwanyunanga na mwaunanga aria me thutha wakwa. No tungihota no ngikihota gututeithia angikorwo uhuru witu ndangihota gututeithia the no tuonete. Ona kuhanora uguo county commissioner wa Nyandarua arauga onjoria aya ni marahetwo ihinda riganu ria gukorwo magithamia indo ciao. I think they were notified in 2019 long time ago. Yesterday we did the markings for the second time. Matongoretio ni mubunge wa Olkalau Jogona Kiaraho atongoria aria mekinyirie tauni-ini no ni mamenereirie umomori uyu makiuga guku ti gwaka indi ni kumomora miturire ya makiri ma aikari aria marehokaga onjoria aya. Aya ni andu marokiraga kamutu kana cai karia uranywa kana kindu kiria uraria haria urokaga neho maronaga mutu. Andu aingi mena lease agreement na reri ya miaka kuma 15 na nginya ni kuri na andu mena miaka lease ya miaka 30. Oho makienda onjoria aya kurihwo kindu na kingi kuringana na woiguithanio wa marua mao na kambuni ya reri. Aya mareyethagira kindu gia kuria na matikwenda gukorwo ati ni kuhoya marahoya irio kuma umuthi. Turahoya atiriri maheo compensation eiganaine na uria maikarite guku. Na kuona riu matire handu hangi mangihurira biacara hihi mekurora nako. Thoko-ini turaga yakagwaha andu acio the maingatwo rucio maroke kou keria na kire meho ni ndwa industry ya mechanics guku maria na kemagana mana kwaga kiwanja tukamatwara kiwanja kiria kia mithako ngari thondekagirwo kou. Nato aikari a tauni ino maratara hathara amu no thiko nini tu kuma aikari a itura ria Kibos tauni-ini ya Githumo mamomorerwo nyumba ciao. Mihang'o o ta ino igitwarithio na mbere tauni-ini ya Naivasha, Naikuru na tauni ingi. Hadine ha Kameme TV kitagogena wabadire. Kurina wagagu itura-ini ria Kagambwa mwena wa Gatundu ya rugongo thutha wa muiritu umwe wa miaka 16 kura na njira ya kiriga. Scholastica wa Boinya Kinyi uria ni murutwo thukuru-ini wa secondary wa airetu wa Hot Springs orire tariki 11 mweri-ini wa 11 mwaka muhituku ukirikana muthenya ucio augire athie kanitha-ini wa Gatoreki uri hakuhi na kwao no kuma muthenya ucio ndaigana gucoka na mucii.
Famĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kagambwa mwena wa Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu ĩikarĩte na wagagu thutha wa mũirĩtu wao ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 16 kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga mĩeri 3 mĩthiru. Kũrerĩkana Scholastica wa Mbui Nyakinyi ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 2 thukuru-inĩ wa airĩtu wa secondary wa Hot Springs ũrĩa ũrĩ mwena wa Mai Mahiũ orire tarĩki 11 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku, gũkĩrĩkana rita rĩa mũico arĩ gwa tatawe hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na igongona rĩrĩa rĩathiaga na mbere itũũra-inĩ rĩu. No nyina wake rĩrĩa arĩkirie gũkua nĩokire gwa tatawe na gũkũ rũgongo, magĩikara nake maragĩikara nake thikũ icio ciothe kwarĩ iruga around the area o haha, akĩũria airu ake hau Wambui nĩ ndokĩte, aca tũtirĩ tũramuona, no nĩ onirwo ta thaa 11 okaingĩra nyũmba acoya oya kamũhuko kanini. Tatawe atarĩirie atĩ Wambui ahoire rũtha rwa gũthiĩ gĩthomo kanitha-inĩ wa Gatoreki ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na kwao, na ona gũtuĩka nĩonekanĩte itũũra-inĩ rĩu thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ũcio, thutha-inĩ ũcio ndacokire kuonekana rĩngĩ nginyanagia ũmũthĩ ũyũ. Ũrĩa mũirĩtu wakwa akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra, mami Mbũmbũ ndarĩ kuo na ndĩrewoire kamũhuko na thiĩ, rĩu tũgwĩka atĩa? Nginyĩra Wambui reke tweterere kũringana ũkorwo athire na airĩtu arĩa mathiaga nao kĩrĩra-ĩ nĩegũcoka kuma hau mwana ũcio ndarĩ acoka rĩngĩ. Famĩrĩ yake nĩ yugĩte nĩ igeretie ũrĩa wothe ĩngĩhota gwethana na mwana wao, ũndũ ũmwe na kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Mwea, no gũtirĩ riboti o yothe ĩyumĩrĩtie ĩmũkoniĩ. Mwarĩ wa nyina nake Stella Wangari akiuga marĩ na mwĩhoko nĩ agũcoka na mũciĩ. Januari ndio tulifikiria atarudi, maybe after marafiki zake walirudi shule kama alikuwa kwa mmoja, but hakurudi. Sasa ndio tukaanza kuwa worried, nikaanza kuweka kwa social media, but mpaka sahi hajapatikana. Wambui atarĩirio ta mũirĩtu mũhoreri, famĩrĩ ĩno rĩu ĩgĩtigwo na mbica cia kũmũririkana, makiuga marĩ na mwĩhoko mũnene wa atĩ Wambui nĩ agacoka mũciĩ arĩ mũgima. Nĩ mũkiri gũkĩra arĩa angĩ, kuona ndũngĩmenya nĩkĩ, tondũ na harĩa angĩthiĩ hihi no ahũthĩrwo ũru nĩ ũkiri ũcio wake. Rĩu nĩ morĩtie mũndũ ũngĩkorwo na riboti ciĩgiĩ Scholastica wa Mbui Nyakinyi no amenyithie famĩrĩ yake kana ceceni ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ. Mwenye anaweza kuwa na Scholastica mali ama amemuona, tafadhali ningewaomba mumweleze arudi nyumbani, tunamngojea na tunampenda sana na tunasumbuka sana, kila siku tuko worried juu hayuko nyumbani. Handũ-inĩ ha Kameme. Haya, mũndũ wothe ũngĩkorwo na riboti ciĩgiĩ Scholastica wa Mbui akorwo akĩmenyithia famĩrĩ yake kana kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa ĩkĩrĩ hakuhĩ nake. Tũgĩtigana na icio, kanjũ ya magavana nĩ irekereirie mateta megiĩ ũrĩa ministry ya ũrĩmi ndĩkoretwo ĩgĩkuruhania anyiti itemi othe makĩria thirikari-inĩ cia county. Kanjũ ĩno rĩu yugĩte ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie gũthondekwo kwa mawatho maingĩ marĩa marahutia ũndũ ũmwe na ũguo kũrehe mũtukanio ona harĩ kũrutithania mawatho maya wĩra. 2 bills have been developed on the same commodity. For example, we do have the Coffee Bill 2020 and another Senate Coffee Bill 2021, which largely contradict one another or each other. Now, these laws, if passed in their current form, would definitely undermine devolution and will not enhance any agricultural transformation that this country requires. And we note with the concern that the Minister of Agriculture has continued to undermine the role of county government in the proposed registrations. Twĩkĩrie na riboti ĩyo nĩ tũgũcokereria thutha wa kuoya nditi, ndũgagĩthiĩ kũraihu. I'm a millionaire. Congratulations. Thank you so much.
I started playing a lotto early last year. I've never won lotto before. Tulikuwa tumekula supper. We had already had our supper. I was with my other sisters. So tumekaa, tunaongea two stories. Then I received a call with a new number. I received and I was like, hello. Told me, I'm calling you because you've won lotto. There was a thrill. I was like 50-50. Could it be true? Could it be false? And I didn't know like how much I had already won. I was like, maybe it's just a few 100,000, not actually 1 million. Kinanisumbua kwanza, ilikuwa inanisumbua sana ni school fees for my son, my two sons. And of course biashara, niendelesha biashara yangu, nakuuza mango. Pia mimi nafaa kujilipia school fees, lazima nirudi shule nimalize masters. Cheza this Saturday, you could be the next millionaire. Changamka, cheza loto. Wende kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Ginland Housing Development Company aria riu makurehire migunda ya Kirima Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 kuma Thika Town area ya 14 Falls. Migunda eno yothe ni ya 8 acre na riu tugikungura kuhingura wabici itu njeru ya Thika ni turakuhe discount ya ciringi 20,000 wagura cash. Tucererio mothe Victory Plaza 4th floor room 408. Wiheke wigwatire ofa eno ni tondu igathira tariki 24 mweri uyu. Ginland Housing netunyitanire na Equity Bank gukuhotithia kwigurira broti yaku o kahora. Migunda itu yothe ina title deeds. Waranaria na ithio hura thimu 0742 819 000 kana 0724 252828. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathatha ya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa tũkagwa kĩharo tũkebarita in style. Aiyĩtwo nĩ cuga mami mũkawa kĩarie oya tuogũtuĩka mũrata waku kwĩhitha. Tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩahiũhia ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ nĩtũgwa gĩcua kĩrĩu kuma county ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Nitwarekia kuoya nditi tugicokererie oro ringi tuthi na mbere na mutamburuko witu wa mohoro na riboti inegi ya kumakania ni ati kuri na kimako itura-ini ria Bobo mwena wa Maragwa county-ini ya Murang'a thutha wa mundurume wa ukuru wa miaka 34 kuhithukirwo akiria nyama cia ngui iria kurerekana akoretwo akiria kwa makiria ma miaka iri riu. Onesmus Buru akoretwo atari no ndu wa kiriga kuma riria aciarirwo ica ikuhi aragaruruka na kwambiriria kuhitanaga na ngui iria akoretwo agithinja na gutherukia na aremwo ni kuhita akongania ngui iria ciguthitwo ni ngari barabara-ini. Kanya gaito ka uhoro wa Mbui wa Mwangi kuma Murang'a niwe wina riboti ino ya kumakania. Gutiri uriro utonu amukwiragwo ni uhoro munene mundu agiria ngui no ngui igiruma mundu ucio ti uhoro. Ndeto igagaĩtie itura igima ria Bobo ya reri mwena wa Maragwa. Mwanake uyu wa miaka 34 arahithũkĩirwo o rĩrĩa tamburura ngui ararogotete guthitwo ni ngari barabara na kuhanyũkio thibitarĩ nene ya Murang'a kuria ararigitirwo na arainuka. Riu kihagito ni atiriri mwanake uyu ni arete ngui na ni arete ngui wega biũ, ni arete kuma ngui 10 guthi na iguru na andũ arĩa marĩhĩtio ngui biũ tondu arĩa ngui no kũrĩhĩria hagio. Riu twĩna thĩna nĩ tondu wa rĩrĩ no anyite mwana arĩ tũtekũmenya. Twĩna kĩeha kĩingĩ tondu ona mũndũ hiangĩtukĩrĩrwo akome handũ rĩ nĩ akũmũkora na mũrĩ. Nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ na maũndũ macio mwerũ ũhoro wa kũrĩa ngui nĩ ma nĩ tondu ona ngui nĩ ndete nyingĩ mũno. Ingĩ akanyita ciĩ muoya gĩthĩnjaga, ingĩ cia gũthwo nĩ ngari akoya. No tũkĩroka mũciĩ ũyũ kĩroko kĩa ũmũthĩ twatũngwo nĩ ndogwe kumaga nyũmba yake kuria agũkoretwo ahagira marama ngui ĩno
iria ikunungaga uru muno nginya andu amwe magatahika. Ndirakorire o hindi arenda guthinja ngui ino na ni aranungaga uru muno. Ni ndiramuruta nyumba yake, ndiramuhenereria ati thingamugurire indo iria ciothe arabatara na turathie nginya Murang'a thibitari. Uira wa madarare ne kuhuta no tutiamenya thina uriku no Kameme TV tuteithiei tuone njira ya mwanake uyu tondu ni kiha kiingi muno. Mwana ucio arite akinya miaka 34 agacoka tukania kuria ngui. Twina kiha kiingi muno na nie kuma ira madiromete kindu ndi mbere ya Ngai ni rwa mwanake uyu tondu ambire utahika ona riu na rwa Kameme ndahikite gabie na mena uira. Mutumia uyu akiuga we ndangigana ati muriganio uritha amu ni unyamarania kuona ari kurirwo ngui ciake igire ni mwanake uyu. Akahoya ko ni mbeca ciake na ikundari na ngamwe akorwo ni gacumbi agoka tariu ona ira arokite akahoya kayu ndiramuna ni ndiratinangia mbo ndo ndirakiwe ni kwa guthi gugithinja ngui boma kuka yakua na susu wakua na gucenjia maundu. Andu a itura makiomoka mucii uyu ta nguya hindi ya mbura kwionera matikaneragwo. Agakwira ihi kamirire he guteithie mai rehe gutahirire agutahira na agakumirithia karima ke haha hari na mutondo akumirithia na agakwambatithia. Riu tucokete tukona kiundu ta giki na igua ari mwana mwega tukarigwo niki mwana uyu ekire. Koguo no ihoya ndirahoya uria tungiona ndagitari nigetha atucugurikire uhoro wa mwana uyu na ni njui Ngai wa muoyo ni ekumurathima. Andu mutigacokia gukuaga undu uyu ati to ni tweta andu a mohoro magakuaga undu uyu no ritu no tukoragwo tugietha uteithio uria tungiteithika thiini wa itura ritu. Koguo wa boy ukiuma haha ni turamenya fiu ni ukuma mwanake uyu ni ugutwethera ndagitari nigetha mundeithia uria mwana twangiteithika tige kuria ngui na tige gukomaga toro tondu ndie na hinya ndie no hoti. Mwanake uyu uria uraria na matithio akiuga thinjaga ngui na kahiu no ndangihita mburi ona kana nguku amwe endaga kuria nyama ya ngui. Ririkire ndakeria tondu yona guku gwitu tire cokaga gukumiria atia titathinja ona kahiu. Magaikia ihoya kuri mundu wothe ungihota guteithia mwanake uyu nyina agitutariria keheri-ini ati mathina maya mambiriirie hindi mwanake uyu acerete Mombatha no agitiga athongoirana na muka wake riu wa ithe uria no wa kuma guku gicua-ini. Guciara uru ti kwenda kwa mwene na ni ciaraga uru ona mwene aikairie na nikio nyina wa mburu manyitaniire na aikari itura riri ria Bombo marahoya ahoi Ngai ogwata arigitani a mirimu ya mitwe gukorwo magiteithiriria mburu nigetha atige mutugo uyu wa kuriaga ngui. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. Kuri maundu na heici ni ndeto itakwenda mitheko na mundu ungikorwo akienda guteithiriria family yo no akorwo agikinyira mwandiki witũ wa mohoro ni mwena wa Bombo county-ini ya Murang'a mwena wa Maragwa na ngithoma ndumiriri nini muhei mwerekera hedaike mwetu Ruben Kamau urauga riu ngui Ruben Kamau mburu urauga mundu ucio ni murwaru ni atwarwo thibitari akorwo akirorwo tondu kuria ngui ti kawaida oi kuri uri urakiuga boy child akorwo akirorwo koguo mundu wothe angikorwo akienda guteithiriria family yo ni wega gukorwo agiteithiriria na kumanyita guoko tondu ucio ti undu wa kawaida. Haya tugarurire tuthie county-ini ya Meru kuria arimi a Mira county-ini ya Meru mahota gutara hathara nene u ni thutha wa ngigi gutharikira migunda yao kuria thirikari yambikite mihango ya kuhuhira dawa ngigi ici gukinyaniria na riu county makiria ma 10 guku bururi-ini nicio itharikirwo ni ngigi. Wanjiru wa Foro na ripoti ino. Urimi wa Mira niguo ukoragwo uri munyiginyigi wa utonga mwena wa Meru indi arimi maya gutara hathara kimera giki thutha wa migunda yao kuhofanirio ni ngigi. Ngigi ici cirahofanirie migunda ino mwena wa Kangeta thiku 2 hituku kuria thirikari ikoretwo igicuhuhiriria dawa itanahofaniria icigo ingi. As a government will deploy every effort to ensure that we are able to contain the locust invasion that threatens the food security, and therefore will not spare any effort as government in as far as the containment
efforts of mechanisms to ensure that the locusts that have invaded this country during this second phase are contained within the counties that they are currently, and they are indeed eliminated within those countries without necessarily being able to go into other neighboring countries. Arĩmi aya makoretwo makigeria ũrĩa mangĩhota kũingatithia ngigĩ ici, ĩndĩ mageria mao makoretwo makĩringa ihiga, no ona thengia ya ndawa ĩrĩa ĩrahuhĩrĩrio nĩ thirikari matirĩ na ũma wa kana mĩra na mĩmera ĩrĩa ĩkuhĩrĩrio ndawa nĩ gũkorwo ĩrĩ na ũgwati o wothe kũrĩ mũingĩ. Naweza isaka Mangala Mogambi na kutoka nisaliwa siyaona hii kitu tena. Alafu inakuja kuangamiza sisi kuhusu kilimo vile iko. Miraa, marawe, viazi, mandisi na kila kitu. Mimea yetu tutaangamia sana ikikuwa inakaa huku kwa siku 3 tunaangamia sana. Na njaa inasinda sisi kabisa kwa sababu hatuna mapato mengine. Kilomita nini kuma mwena wa Kagetani gĩcagi kĩa Makuani kũrĩa rũgano no tarũrũ arĩmi gũkũ matigĩtwo matarĩ na wĩki otiga tu gũikara na mwĩhoko atĩ ngigĩ ici nĩ cikwera mĩgũnda-inĩ yao na mathiĩ na mbere na ũrĩmi wao o ta mũtugo. Tutakosa vile tutafanya kwa sababu imekula, sasa tutakula nini? Sasa tunasema tu kama ni serikali itatusaidia yone vile itatufanyia, kwa sababu imekula kila kitu, hakuna yani hata nyasi ya ng'ombe yani imekula, hakuna kitu ambaye yani measa. Naona itamaliza mahindi, miraa, nyasi na kitu chochote cha ngirini siko huku. Ukinyanĩria na rĩu kaunti 10 nĩ cigomeirwo nĩ ngigĩ gũkũ bũrũri-inĩ iria ikoretwo igĩthũkangia irio icigo-inĩ icio. Ngiribotera Kameme TV rĩtũrako-inĩ wa Njirũ wa Boro. Kũrĩ na rĩendekithia rĩa watho rĩtwarĩtwo mbunge-inĩ ya bũrũri rĩgiĩ kũramata wendia wa ndawa rĩrĩa rĩraheana mũkana wa mũndũ kũgũra ndawa atandĩkĩirwo nĩ mũtaaramu wa ũrigitani. Angĩkorwo watho ũyũ nĩ ũkũhetũka, mũndũ ũrĩnyitĩkanaga akĩagarara watho ũcio kũrĩ mũgarũ na mwendia nĩ marĩhũragwo faini ya ciringi 30,000 kana kĩoho kĩa mĩaka 3. Waithĩra wa Kĩhara nĩwe wĩna riboti ĩno. Kwaya gũkorwo na moritũ ma kũgũra ndawa nduka-inĩ cia wendia wacio angĩkorwo mbunge ya bũrũri nĩ kũhetũkia rĩendekithia rĩa watho wa kũramata wendia na ũgũri wa ndawa ciothe. Rĩendekithia rĩrĩ rĩrĩa rĩtwarĩtwo mbunge-inĩ nene ya bũrũri nĩ mũmbunge wa Nandi Hills Alfred Keter rĩheanĩte maũndũ ngũrani marĩa mabatiĩ nĩ gũthingatwo ũgũri-inĩ wa ndawa, itemi rĩnene arĩ kũgitĩra ũgima wa mwĩrĩ wa Akenya na kũhinyĩrĩria mũingĩ gũcaragia motungata kũrĩ arigitani akinyanĩru. Watu wamepata magonjwa ya saratani wakidhani ni mambo ya tumbo. Unapata kuwa vigo inapata shida kwa sababu unatumia dawa ambao sio sawa kulingana na kisheria ya dawa. Kũringana na watho ũyũ, gũtirĩ mũndũ ũrĩendagĩrio ndawa nduka-inĩ cia wendia wacio atekuonania marũa andĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ, ũndũ ũrĩa ũkũrigĩrĩria Akenya kuona mĩeke ya kwĩrigita. Dawa, madaktari wameenda shule na wakakaa kwa chuo kikuu kwa muda ya zaidi ya miaka 6 kujifunza mambo ya dawa. Mambo ya dawa huwezi kaa kwa nyumba yako ama utumie Google mpaka uelewe. Watho ũyũ no wendekithĩtie marũa macio no mũhaka makorwo na mũhũri kuma kũrĩ arigitani akinyanĩru honge-inĩ ngũrani arĩa nĩ hamwe na ndagĩtarĩ a gũthĩnja, a magego na ataaramu a mĩrimũ mĩthemba ĩngĩ ĩtiganĩte. Ukikaa na magonjwa mengine kama hata ya saratani, ikifika stage ile ya 4 ama ya 3 itakuwa ni ngumu sana kutibiwa, na itabidi sasa jamii yako ama marafiki wachangishe pesa ya kupelekwa kule ng'ambo kwa sababu utapata matibabu hapa Kenya. Kũrĩ na ikinya rĩa kĩwatho rĩrĩa tacũkagĩrio arĩa marĩnyitĩkanaga makĩagarara watho ũyũ, kũrĩa mũgũri wa ndawa na mwendia marĩhũragwo faini ya ciringi 30,000 kana agatwĩrĩrwo kĩoho kĩa mĩaka 3. No aigua ũkothomeire wĩra wa pharmacy nĩguo heo marũa. No pharmacy githĩ to ciendagio na so cikoragwo nĩ aruti a biacara. Rĩu nĩho thĩna wothe ũkagĩra. Pharmacy ya Kenya nĩ yahingũrwo nĩ aruti a biacara rĩ. Ona mũndũ ũcio ndarahota kũhũthĩra professionalism ĩrĩa yagĩrĩire. We wĩra wake arenda mũnombe
mbeca. Nĩ ndeto icũngĩrĩirie woni ngũrani kuma kũrĩ a Kenya, amwe makĩregana naguo na angĩ makĩũnyita mbaru. No kuga atĩ nĩ ũkũhũra andũ faini tondũ nĩ magũra panado kana dawa chemist-inĩ. Hau ndũrĩ kĩndũ wateithia. Mtu wa chemist yeye yuko kwa biashara na amesimama kwa malengo yake na biashara, so anaweza kukupatia dawa ambayo sio ile unayohitaji kutokana na ugonjwa ulio nao. So naona kama government wamekuja na njia hiyo, itakuwa ni njia mzuri. Ona kuhana ũguo endia dawa marĩ na woni ngũrani makiuga atĩ mbere ya watho ũyũ ũrutithĩtio wĩra, thirikari ĩbatiĩ kwamba gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩrĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mũingĩ. Nĩ ku affect kidogo tondũ rĩu over the counter medicine nĩ fast selling tondũ ndĩra need prescription. Na rĩu era andũ mathi get prescription most of them matigũthiĩ. Tondũ mũndũ ũcio egwĩka mathabu akona kũrĩha ndagĩtarĩ consultation rĩngĩ nĩ 3,000 na ndawa ĩrĩa ekwendaga kũgũra tuge nĩ Scott nĩ ya 400. Nĩ gũkoretwo na mateta ma andũ aingĩ gũkua na makĩria arũme thutha wa kũhũthĩra dawa matekũrũmĩrĩra motaro ma arigitani na makĩria ũhũthĩri-inĩ wa dawa cia kuongerera hinya wa ũndũrũme. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Waithira wa Kĩhara. Haya nĩ wakĩiguĩra riboti ĩyo ĩgiĩ watho wa dawa. Angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩkagĩrio gũkorwo akĩrigita onokorwo ũrenda piritoni kana okorwo nĩ warwara nĩ ũrenda dawa cia kũnina ruo iria ciendagio ciringi 10 kana ciringi 2, ũkamba ũkaguthũka thibitarĩ ũkaheo marũa ũgoka ũkaneana kũrĩ chemist kana pharmacy iria tũgĩciĩtaga nĩguo ũkorwo ũkĩenderio. Haya na ũngĩaga gũgĩka ũguo mĩaka 3 ikio thĩinĩ kana faini ya ciringi 30,000. Reke tũikĩrie na icio tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩcenjia gia oro hanini tũingĩre iharo-inĩ citũ.